Ĩno makĩria. Kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mathĩna kĩondo rita gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mĩhang'o ngũrani yambire kũrũgama itanya-inĩ rĩa kũrigĩrĩria mũingĩ kũgwatania na gũtambia mũrimũ ũcio. Ũheani wa thakame nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mathararĩtio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki kĩu, amu kũrĩa mũingĩ wagomanaga kũheana thakame nĩ kwambire kũhingwo ta mathukuru na kanitha, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arĩa matwarithagia kambĩini cia ũheani wa thakame kwaga kũndũ gwa gũtabanĩria mĩhang'o ĩyo. Kama painti 50 hivi, na tukiweza hiyo itaweza kuwa inasaidia sana. Tunajua kuna upungufu wa damu, hasa kwamba damu hutolewa kupitia mashule. Shule zetu zimefungwa zote katika nchi kutokana na janga hili la corona. Tangu mwezi wa 3 hadi sasa hakuna pahali kumekuwa na kukusanya kuokota damu. Thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũgĩa na ũnyihu wa thakame. Nĩguo kũhũrana na ũnyihu ũyũ, gĩkundi kĩa Lions Club kaunti-inĩ ya Embu nĩ mambĩtie kambĩini ya kũria mũingĩ wĩrutĩre kũheana thakame, makiuga kaunti ya Murang'a, Kirinyaga, Embu, Isiolo, Meru na Tharaka Nithi nĩ imwe wa kaunti cia gĩtarũ gĩkĩ iria irĩ na thĩna ũyũ. Restrictions zianze kulegezwa kidogo, tunaona ya kwamba tunaweza kuwa na hafla kama hizi miji tofauti tofauti kama Embu ikiwa ya kwanza, Chuka, Kirinyaga, Kerugoya na hata Meru na Nyeri. Hizo eneo zote ambazo ziko under Regional Blood Transfusion Center. Nĩ tũraiguire kwĩna ũnyihu wa thakame mathibitarĩ-inĩ na nĩkĩo tũreciririe gwĩka kĩũndũ gĩkĩ. Lions Club International, wiki ĩno mena ũhoro ũcio wa kũrogota thakame, nĩ ũrekĩka kũndũ kũngĩ Nairobi, Gĩthumo na Mombatha, na nĩkĩo ona ithuĩ twĩ gũkũ. Magĩtabania mĩhang'o ya kũhothithia thakame kaunti-inĩ ya Embu, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno Makara Kamuthu oigĩte bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa thakame, kuona Akenya aingĩ arĩa mangĩbatara ũteithio ũcio marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mĩoyo yao na njĩra ya raithi. Andũ nĩ metigĩrire na matithiaga kũruta thakame, no rĩu tũrakena tondũ nĩ gĩthiĩte na mbere na gũthiĩ thĩ, na nĩ tworia andũ meyumĩrie nĩguo mathiĩ na mbere. Rĩrĩa kĩng'ũki gĩokire ti kuga mĩrimũ nĩ yathirire, mĩrimũ ĩrĩ o kuo. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ John Mũrĩithi, kũrĩ na mwĩhoko wa thakame kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo mũingĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kwĩrutĩra kũheana thakame, kuona rĩu kũrĩa andũ magomanaga nĩ kwambĩrĩirie kũhingũrwo. Siku ya leo tumeona kulingana na vile mpaka UN wanaomba hii mwezi ya 11, ya 10, sorry, ya mwaka iwe mwezi ya kutoa damu, kudonate blood kwa wale ambao wako hospitali na wahitaji damu mingi, tuweze kuja kujitolea hapa. Bũrũri nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ wagi wa thakame kwa ihinda iraya, maya makiumana na mateta ma atĩ thakame ĩrĩa mũingĩ ũheanaga ĩcokaga kwenderio mabũrũri mangĩ, na oho thibitarĩ ngũrani cia gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ cikĩandĩkithia gũkorwo cigũmĩirwo nĩ ũnyihu wa thakame. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Naguo rugarĩ wa kĩũteti no ũthiĩte na mbere kwambatĩra kumana na itua rĩa mũcirithania wa igoti nene Weldon Korir kiumia kĩhĩtũku, rĩrĩa atuire atĩ magavana othe arĩa marĩ na itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri magĩrĩirwo nĩ gũtiga wĩra mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩnene nĩguo mahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, nĩyo IEBC. Amwe a magavana arĩa monanĩtie nyota wa gũgakorwo ndebe-inĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa president nĩ mehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na itua rĩrĩ. Mũra wa Gunya na riboti ĩno makĩria. Thikũ nini thutha wa igoti inene gũteanĩria gĩthurano kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ North kumana na mĩthingi ya gũkorwo mũmbunge wa Wanjikũ Kibenda atigĩte wĩra ta MCA mbere ya gũthurwo ta mũmbunge, ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa umanĩte na itua rĩrĩ nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra makĩria kumana na iturwa ingĩ iria irahutio nĩ itua rĩrĩ. Agĩkinyanĩria itua rĩu, mũcirithania Weldon Korir atuire MCA o wothe ũrĩ na itanya rĩa kũhũranĩra ũmbunge kana ũpresident no nginya atige wĩra ta MCA ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩnene, ũndũ ũmwe na magavana othe arĩa mena itanya rĩa kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ. It needs to be a level playing field. If Governor Mutua has to resign 6 months, then the deputy governor, the deputy president of the Republic of Kenya, also needs to resign 6 months before. Even an MP needs to resign 6 months before. Let it be equal for all. We have been told that governors are supposed to resign 6 months in advance. Of course, that will be a hard thing for the people of Makueni, but we'll negotiate with them. I'll tell them that we are going for the, you know, for a seat which will help the whole of Kenya. And of course, Makueni is also in the whole of Kenya. So we'll negotiate with them, and they'll give me permission if a court does not reverse that ruling. Mawatho maya ma gĩthurano makoragwo makĩenda kũrehe kĩharo kĩigananĩte kĩa andũ gũkorwo magĩthakĩra, gũtigakorwo kwĩna mũndũ wĩna kanya ke igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ rĩu mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, mũndũ ũcio na influence, mũndũ ũcio na resources cia thirikari, cia taxpayers. Ũguo hĩndĩ ĩyo gwatuĩka nĩ gwatangathwo ithurano, kwagĩrĩire gũkorwo atĩ andũ othe nĩ macoka kĩharo, gũtigakorwo kwĩ mũnene kana mũnini. Gũkinyanĩria na rĩu, magavana Mwangi wa Iria wa Murang'a, Alfred Mutua wa Machakos, Hassan Joho wa Mombatha, Kivutha Kibwana wa Makueni na Wycliffe Oparanya wa Kakamega nĩmanĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Rĩu watho ũyũ ũkĩoneka kũmaritũhĩria ithabu rĩao, gũkũ wakiri Kariuki Karanja ũrĩtie igoti kũmũrĩka bata wa akenya harĩ gũtaũra mawatho mamwe. There seems to be double standards when it comes to governance. And this is a fight against devolution. People have never been very comfortable the fact that devolution is here to stay. Obici ciothe irahutania na ũtungata wa mũingĩ, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora wega mũno gũtigage gũkorwo atĩ tũratunya mũingĩ ũtungata tũkĩhana ta tũrageria gwĩka atĩa, gũthondeka maũndũ. Ũguo ta rĩu gavana ũngĩmarora rĩ, mĩeri 6 nĩ mĩingĩ mũno andũ mategũkorwo makĩka atĩa, makĩamũkĩra ũtungata. Ũguo no twende handũ hau harorwo, ona igoti rĩgĩtaũraga, rĩtaũre in public interest. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ, gavana Mutua na ũrĩa ũkoretwo agĩtabania thabarĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri agĩtabania kambĩini ciake cia ũpresident, ehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũregana na watho ũyũ, akiuga nĩ mũgarũ na watho na wa gũthutũkania. Rĩrĩa ataaramu a kĩwatho marathĩte kwĩyumĩria gwa kĩhĩri kĩa macira ta maya ma kũregana na watho ũyũ wa jaji Weldon Korir. This recent ruling can only be viewed as discriminatory, unfair, and unconstitutional. And we are going to take measures, including going to court to appeal. We are going to take measures, including changing the laws and giving clarity to our people. Because everybody is shocked in this country. Why a governor? Macira megũkorwo me maingĩ mũno, tondũ ũngĩrora na ambunge arĩa mekuo aingĩ rĩ, moimĩte na kũrĩa thĩ, moimĩte macinani, na ũrĩa rĩu kũrabatarania no mũndũ kuoya judgment ĩrĩa ũmĩtware igoti-inĩ ĩtuĩke declared, ona itĩ icio nĩ ciĩka atĩa. Na nĩkĩo ndauga kwahota kũgĩa na wagagu, na nĩkĩo judgment ta ici nĩ ciagĩrĩire kũrorwo wega mũno, ikarorwo in public interest na ũrĩa ĩrenda kuga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Thengiũ Mwaura nĩ ũndũ wa riboti. Ona kwa ihinda rĩrĩ, reke nyambe ngũririkanie kĩũria gitũ, tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku, na Ngai kĩona nĩ maingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa nenda citũ cia kĩrĩu. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũragĩkũria ũmũthĩ ikĩrĩ karaviceni-inĩ yaku, tũgĩkũria kana nĩ wĩiganĩire na motungata marĩa maraheanwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti iria ũgĩkĩ kana ĩrĩa ũgĩkĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Alexander Ndirango agĩkiuga aca, ndiganĩire, ndagĩtarĩ matuĩkire handũ ha kũhũnga mũrwaru na njĩra ya ũmũndũ, rĩu maragia ũrĩa mekwenda, na ningĩ ndawa ikoragwo atĩ no ũthire kũgũra nduka-inĩ cia wendia wa ndawa. Nĩ ngatho mũno makĩria, ũcio gĩkĩrĩ woni wake. Samuel Mũhũthia agĩkiuga aca, ndiganĩire, tondũ gũtikoragwo na ndawa thibitarĩ-inĩ citũ. Nĩ Samuel Mũhũthia kuma Gĩthũrai 45. Mũcoco Junior agĩkiuga marigĩtarĩ nĩ maheo mĩcara ta a minister, tondũ onao nĩ mathiaga gwetha ũteithio kũrĩ ndagĩtarĩ. Thengiũ mũno makĩria. Haya, mũndũ gwĩtwo Peter Nyaga agĩkiuga aca, ndiganĩire, no ningĩ rĩ, reke marigĩtarĩ itũ magĩkorwo magĩkĩrĩhwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire, na indo nyingĩ ikorwo igĩtwarwo kana gũkorwo ĩkĩigithio thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ya mũthia, mũndũ ũgwĩtwo Nyambura Kige agĩkiuga na si government, thirikari ndĩkĩrĩhe marigĩtarĩ aya. Agĩkiuga mĩeri 2 mũtarĩ mũrĩhi onayo no ĩkĩnyitwo nĩ stress na maũndũ maya mothe ma COVID-19, nĩkĩo motungata maragĩikũrũka na njĩra nene. Wa Maria kuma Maĩ Mahiũ agĩkiuga Wanjikũ akaiganĩra rĩrĩa agathiĩ thibitarĩ akore kwĩna ndawa. Tukoraga no painkillers na ũgagĩtinda raini-inĩ ũcoke wĩrwo ũgakĩgũre ndawa imwe thĩinĩ wa nduka cia wendia wa ndawa. Macio no mamwe ma mawoni maku. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria, tũkwĩraga nĩ tũtĩĩte woni waku mũno makĩria, no kwa ihinda rĩrĩ gũkĩragwo na cia ndithũrũ nĩ cikagĩria. Twambe tũhũmũke, nĩ tũracokereria. Shosho, unaniambia nilime na nishalima pande yangu. Kurima tondu riri ona gwakwa ndikirimite. Ah. Tunalima mpaka wapi, shosho? Thiĩ tũthiange kwa